no no igwa kiugo kia Ngai uria giatwira ati Ngai ni agatuma hindi imwe tuikaikara bururi witu tutekũhahũka na ni njũĩ he mũndũ ũratũthikĩrĩria thaa ici onake no mũhahũku Ngai twarokoninĩra kĩhahũko kĩu na twathoma thĩinĩ wa Isaiah 34 verse 26 rĩu rĩ we wĩtagwo ũũ njĩtagwo Grace Wanjikũ Grace Wanjikũ kuma kũ kuma Juja Juja itũra rĩtagwo atĩa Gacororo Gacororo kũhana atĩa gũtirĩ na ũru kũu alright no mathĩna ma wĩra Ngai no egũtũteithia ndaigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩoiga he hĩndĩ ona wĩra ũtagatũthitũra rĩu rĩ kĩrĩa gĩgũthitũrĩte rĩ kana ũrĩa woka gwetha nũ ndoka gwetha mwana wakwa worire 2016 mweri 3 Januari mwana egwĩtwo atĩa Edwin Macharia Edwin Macharia orire 2016 rĩu rĩ Macharia rĩ nĩ arorete mũgima kana karĩ kana arĩ mũgima arĩ form 3 arĩ na mĩaka ta igana ũguo kĩanjuge nĩ wa 97 no tũrutithanirie alright mũthoni ihenya ucio ena mĩaka igana 2016 ngwĩciria nĩ akinyĩtie 19 ucio arĩ mũndũ mũgima nĩ arĩ na gĩbandĩ asa ndoete gĩbandĩ rĩu Macharia rĩ arĩ thukuru no nĩ akinyĩtie mĩaka 19 na uwe na mĩaka 19 nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ete kĩbandĩ tiga no maũndũ ũrĩa magĩũkaga Macharia rĩ nĩ acereirwo gũthoma nĩ gũcokerire nĩ gũcokera na gĩtũmi kĩa orere ona tarĩki nĩ maũndũ ma nyũmba nĩ mũthuri niĩ ndahikĩte ngiuma kũrĩa ndahikĩte no ngiuma ndiamũciarĩte ona ndĩmũtuĩte baba Macharia nĩ makaigana nĩ first born koguo wahikĩte kĩhiko na kũu ndwagĩire ona kana kũu ndahikĩte nĩkuo ndaumire nake koguo woimire rĩu wĩna nda ya Macharia tũkĩhĩngĩcana rĩu niĩ ngĩciara Macharia rĩu ndagĩa Macharia rĩ nĩ ndaikaikarire atanetwara rĩ ngĩona mũthuri ndona mũthuri arĩ wa Gatũndũ mũthuri akiuga gũkũyanĩria hamwe na kamũkwa na akĩnjĩra nginya kamũkwa nĩ gake na niĩ ndambire ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ wanjũa ndĩna mwana ũyũ rĩ nĩ gũkagĩa kĩhĩngĩcĩ gũgakinya atĩ mwana ũyũ nĩ ũkamũrega akĩnjĩra aca mũndũ enda mbũri ona kamũkwa nĩ gake niĩ tũgĩkĩiguanĩra no rĩrĩa twacokire gũikarania rĩ Macharia arĩkia kũneneha rĩ rĩu nĩ ndagĩire mwana ũngĩ ũrĩa nduĩte nyina ngĩambĩrĩria ngĩona matharaũ mambĩrĩria haya ngĩikaikara ngĩgĩa kana kangĩ o gakairĩtu ngĩgeta mami witũ rĩu hau rĩ ndĩrahambĩrĩirie matharaũ biũ Macharia agĩthoma agĩkinya class 8 gũtuĩka nĩ maretio birth certificate metio birth certificate rĩ augire we nĩwe ũkũgĩra Thĩka ngĩkĩmwĩra nĩ sawa akiuga agĩre rĩrĩa agĩrire birth rĩ athire na notification 3 ya Macharia na ya tũirĩtu tũtũ twĩrĩ twagĩa nake no ya Macharia nĩ agĩire kĩhĩngĩcĩ tondũ Macharia ndamwĩtĩtie na rĩtwa rĩakwa tondũ ndaumĩte kwa mũthuri ũrĩkũ ũrĩa wa mbere rĩu rĩrĩa okire na birth rĩ augire atĩ okire tondũ he nduka ndaigĩte hau rĩ no kũnumire akĩnjĩra ngome ĩno birth ĩno yauma ũũ ya Edwin ngĩmũria yauma ũguo nĩkĩ akĩnjĩra ndikwenda kũũrio niĩ ngĩkira yani kuma atĩ yauma na rĩtwa rĩakwa o ũrĩa notification yahanaga ngĩmũria na rĩu rĩ githĩ ndwanjĩrire atĩ wenda mbũri ona mũkwane waku karĩa twagwathiĩ rĩu hau nĩ wanjĩtĩire ngoma niĩ ngĩkira mwana nĩ aiguire mwana igua rĩa gĩũka akĩnjĩra no ndaratua nĩ aigua akĩnjĩra rehe maratathi mau mamuĩ matũrĩa tũtingĩrĩnjĩcita kĩgeranio gĩa class 8 tũtarĩ namo akĩoya akĩambia gũthoma nĩguo anjĩrire mamu kũhana ũguo rĩ ũnjĩre baba witũ arĩ ũ
nĩ ũkũnjĩra baba witũ arĩ ngĩmwĩra Edwin horera ũguo ona kũrĩ andũ metanagio na mami wa na manyina mao atumia akĩnjĩra aca mamu no nginya ũkanyonia mbuyu no ona korwe kaburi no nginya ũkanyo ũkandwara ũnyonie kaburi yake yarĩ ĩno. Rĩu mwana kumanagia na hau nĩ orire gĩthiĩ gwa sister yakwa Kenyatta Road akĩnjĩra gũikara kũu atĩ we ona mũciari ũmwe nĩ arĩ mũroraga na singo upande akĩamba akĩhorera akĩhorera kũu ndenda wambe nawe ũhorere ũguo we harĩa ũratũthikĩrĩria rĩrĩa gũgũtũma thĩinĩ wa Farmhold Ventures. Farmhold Ventures marĩ na buroti mwena wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matu iria ihutĩtie Kivandini Masinga Tamak barabara ĩno ya rami na iretwo rĩu Pema Gardens. Ici nĩ buroti njega na ciĩ na maĩ na thitima na nginya kwĩna commercial. Project ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo rũgiri koguo nĩ kũndũ kwega kwĩna thukuru hakuhĩ na 50/100 nĩ ciringi 300,000. Ĩno rĩu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgwĩtio, ici nĩ inclusive na title deed. Ũraigĩrĩra ciringi 100,000 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Kuona mũgũnda nĩ Wednesday na Saturday. Tahũra namba ĩno 0707 666 555 0707 666 555 wanĩri na Farmhold Ventures. Aya rĩu we nawe ndĩrenda gũgũtiga na ũgĩbangage na paybill number 433-411 na andũ no mathi na mbere na kwamũkĩra bonus we ndũgatigwo na thutha ngĩcoka mwena ũrĩa ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa paybill number 433-411 account name nyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩre 100 433-411. Rĩu rĩ we rĩu mwana agĩcoka agĩgĩtie chalo tũthiĩ mwena ũrĩa rĩu mwana rĩ aikarire gwa sister yakwa Kinyagĩka class 8 eka class 8 rĩ nĩguo acokire agĩũka akĩnjĩra mamu niĩ rĩu rĩ ndĩrenda gũgĩthiĩ kũgimara ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna akĩnjĩra niĩ ndĩrenda kuona mbuyu anjĩre kana nĩekũhe mbeca cia kũgima mbuyu rĩu ũyũ twĩ nake ũyũ rĩu waregire kũmuoera kĩbandĩ kĩrĩa mbathi nake ngĩmwĩra rĩu rĩ Edwin ona arega gũkũhe mbeca rĩ we ndũkamake niĩ nĩthiaga kĩbarũa. Mwana akĩambia kũrĩra no rĩrĩa okire amwĩrire niĩ ndingĩkũhe mbeca tondũ ona niĩ ndiaheirwo mbeca cia kũgimara nĩ baba witũ. Ndathire kahũa-inĩ ngĩthũkũma ngĩmwĩra ĩhĩ mwana rĩ ndegũthi kahũa-inĩ gũthũkũma na niĩ no ndĩrathũkũma. Rĩu tũroge ĩmwe kwa ĩmwe rĩu haha rĩ Edwin ekũrĩra rĩ na nyambe ngũthereria handũ hamwe hau nĩ inyuĩ mwaregire gũikara thĩ mwanĩrie tondũ rĩrĩ notification rĩ gwĩci no kwaga ũmenyo rĩngĩ nĩ kũrehaga thĩna tondũ notification ĩyo yandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku noguo birth certificate ingĩakiumire koguo nĩ mwagĩrĩirwo nĩ mũnyitane nĩ harĩa mũtakiũĩ mũthiĩ mũmenye atĩrĩrĩ nĩguo yume rĩtwa rĩake rĩ no nginya mwĩke atĩa tũkorwo twĩ hamwe no nginya mũcenjie. Haya rĩu haha mwana ekũrĩranĩra haha mwana orĩra rĩ oka kũrakarĩra rĩrĩ nĩ agimarire na agĩthiĩ cukuru rĩu haha arora form 3 haya niĩ ndamũtwara cukuru ndarĩkia kũmũtwara cukuru rĩu nona hau nĩho acokire kũrĩra no athomagĩra oro kũu Gacororo ambĩte gathomera na kũu kwa mami na kũu Mũrang'a agĩcoka agĩũka agĩthomera Gacororo no agĩthoma rĩ o rĩngĩ athirio gwa sister yakwa gũthomera kũu agĩcoka agĩũka gwakwa. Rĩrĩa okire gwakwa rĩ nĩrĩa ambĩrĩirie kũrakara akĩnjĩra mamu rĩu matũgũtũra na thĩna ũyũ nginya rĩ mamu nĩ mwagũrĩte kĩana mũthe na kĩa kĩu akĩyandĩka na kĩa kĩu ũngĩaria ũhoro wakĩo nĩ mbara yumaga. Ngĩmwĩra nĩguo gũthiaga agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ mamu ũigĩte nduka na nduka ĩyo ndũngĩmĩkuhĩrĩria management ikoragwo cia mũthe rĩu mamu ũgũtũra ũrĩmagĩria ciana ici ciake nginya rĩ tondũ nĩ aikaraga agĩtũingataga rĩu nĩ wona rĩu akĩrakarĩra hau nĩho rĩu arakarire na Edwin akiumagara na rĩu rĩ Edwin nĩ akoragwo na thimũ aca ndarĩ na thimũ hĩndĩ gwĩciragia Edwin arorire nakũ niĩ rĩu hau nĩho ndigagwo ndĩra warĩria Edwin wĩikarĩte oro hau ndĩra warĩria Edwin tondũ ngwĩcia nĩ pressure ya mũciĩ akĩingĩhire akĩona eherere tondũ rĩngĩ ũtũraga na ithe ũyũ mũthuri ũyũ wakũikirie aca nĩ acokire agĩtũingata. Okay
Rĩrĩa warĩrie Edwin rĩu mwĩre werĩ nĩ waimire na kũrĩa kwa mũrakaragia koguo angĩkorwo nĩ arakũigua rĩ acoke no mbere ĩyo mũndũ gwĩtwo Chalo nengera kĩmũriki kĩu nyambe ndume mũndũ ũrĩa ũkwenda kĩng'otore thĩinĩ wa paybill number nĩyo 433-411 account name ũnyandĩkĩre ndimuonie amount wĩkĩre 100 433-411 we ũkorwo ũgĩbanga na tũtigĩti oro ndagĩka nini draw ĩkuo tũthiĩ mwena ũrĩa nyina wa Edwin arĩria Edwin waku mũthaithio mwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo na kũrĩa kwa mũrakaragia nĩ waikire atĩa ndoimire haya no ya andũ ngũriganĩirwo akiuma mũciĩ athire na nduthi ya mũndũ ũngĩ wa mũnengerete no mũndũ ũcio agĩthiĩ gũthitaugire nĩ mũici no tiko yaiyĩte tondũ amwĩrĩte amũtwarĩrĩte atĩ itĩ cia kanitha Edwin we nĩiyaga nĩiyaga aca nĩ ũrĩa ndĩmũĩ ndirĩ ndona akĩhutia kĩndũ kĩa mũndũ Edwin niĩ nĩ mami wanyu Grace Wanjikũ mathĩna marĩa twakoragwo namo kũrĩa twaikaraga nĩ twambire tũkiuma kuo rĩu niĩ njikaraga ndĩ wika na ciana icio ingĩ igĩrĩ na nĩ cianenehire Edwin harĩa ũngĩkorwo rĩ ũcoke mũciĩ ma na nduthi ndĩgakũmakie nduthi no tũmĩthere mbeca na tũcokerie mwene agĩkorwo na mbica ya Edwin we kũrĩa TV-inĩ tũiharũrũkĩrie mbica ya Kevin aya twĩna nyina wa Kevin haha na areta mũndũ gwĩtwo Kevin Macharia coka mũciĩ sorry Kevin Macharia Edwin Edwin Macharia we coka na mũciĩ twĩna mamu wanyu gũkũ tiga kũreka mamu wanyu anyitwo nĩ depression nyina wa Edwin nĩ njũĩ gũikaraga na hau mũno nginya ndambĩrĩirie kũiguaga ngoro ĩkĩhũra na kũnyitagwo nĩ depression nĩ BP ĩkanjũraga guoko gũkũ kwa left rĩu nĩ tondũ wa mwana na maũndũ maingĩ tondũ nĩ indo ciakwa maninyarĩ nĩ ndatunyirwo nyingĩ twagũrĩte mburoti akĩyũmbĩria ndarĩ na nduka akĩyũmbĩria rĩu thaa ici ararehire mũtumia ũngĩ wĩna kahĩĩ rĩu ndĩrarigwo nĩ atĩa ciana ici ingĩ nacio ikanjĩkĩra meciria maingĩ nĩ kũnjũragia ndathiĩte kũu atĩa nĩkĩ niĩ makahanaga ta maranegenia ciana ici ciake igĩrĩ ciana cia mũtumia ũyũ gwĩtwo Grace Wanjikũ no nyende kũmwarĩria mutige kuhe mamu wanyu pressure mahitia nĩ mahanĩkire ethago mĩaramano na ethago wendo harĩa ngoro yake ngĩhurũka ũgĩcoka ũkĩnyitana ũrĩmwe mutigĩtĩkĩre kũmũhe pressure tondũ mũtumia ũyũ ena maica ma wĩna mĩaka ta igana 40 kid 73 wa gũciarwo 73 alright Ngai witũ arokũhe thayũ na kĩhurũko ngoro yaku ĩhorere ũguo tugire ũtige gũikaraga wĩna hahu rĩu rĩ ndenda ume ndiona nĩ ndiganĩirwo nĩ gũkũnengera ngathikũ mũnengera rĩu rĩ ndenda ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩhe ngari na nĩ tũgũkwarĩria o ihinda rĩtarĩ kũraihu tiguo aya ũcio nĩ nyina wa Edwin Macharia na nĩ mũtumia wĩna maithori maingĩ mũhingũrĩre mũrango Ngai witũ arokũhe thayũ na kũhonie na ndũgacoke kũnyitwo nĩ pressure ĩyo tiguo andũ nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ na wendo wanatũma andũ mone mwaki na njugaga rĩmwe ũguo kwĩragwo atĩ wendo nĩ ũtumumu rĩu thikũ ici nĩ ũrenda ũkaingĩra wĩ mũndũ ũhingũrĩtie maitho na ũkamenyaga nĩ gũthiaga ũgathũka ũgaikara wĩbangĩte we na indo ciaku waigua mũthoni katiguo mũndũ gwĩtwo Chalo ti gũtũre gũkũ wĩtengemanagia ũguo mũndũ gwĩtwo Kamso ũgacoka ningĩ ũkaima ta mũhakũri wa bunda nĩwe mũhakũri wa bunda imaga ũguo tandehera mũgeni ũcio ũngĩ Kamso na gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega na ngũririkania atĩ Farmhold Ventures
makureheire broti mwena wa kuria kundu gugwitwo matu 50 by 100 era marakwenderia na ciringi 300 ukaigirira ciringi 100 icio ingi ukarehaga oro mdogo na ici cihutitie kivandini Masinga Tamak guku ni kwega na mai na thitima na rugiri rwiho na ungienda no wone nginya cia commercial cirioho. Farmhold Ventures magutwaraga muthenya wa Wednesday na Saturday na ni free of charge. Tawanĩrie na ukuhitukira 0707 666 0707 666 wigwatire broti yaku. Yes, witagwo mwenye nchi. Ado egie kingotore mundu gwitwo Mary Njoki, mundu gwitwo Ann Mugure onawe thiini wa M-Pesa yaku bonus yaku ne igirite. No riwe nyambe gubange we utaigirite thiini wa 433411. Ndenda we igire thiini wa PB number 433411 account name unyandikire Ndemwake amount wikira igana rimwe 433411. We ona yokoro we mutaratara-ini wa 350,000 Kenya shillings. Maito we mwega. Uhoro waku. Timuru. Na wasemania na mutumia we hau. Ucio waima ugu no amuona. Mutumia ucio onete mwaki. No Ngai akiri oro mwega. Na ni njuyo nawe ndurehetwo guku ni mitheko. Riu ri we no waku urite na witagwo twambe twambiririe hau. Njitagwo Margaret Njeri. Gikonyo. Gikonyo kuma ku? Ni ndereirwo guku. Muci ndirakumenyire oro riu. Mundu gwitwo gitwaro ni ukuhetwo namba ya bisa ya Edwin Macharia. Egukuhete. Alright, ndukamake. Ati uramenyire kwanyu ro riu? No ni turi mugunda na guku mwena wa Nguriva. Kogwo wewe wa guciarurwo Nairobi mwena uriku? Grogoni. Girogoni no eha? Ni ithuĩ twathamirio nĩ ngũmba tũgĩtwarwo Korogosho. Mũgĩtwarwo Korogosho. Kogwo Girogoni tene nĩ gwaikaraga andũ? Gwakĩrĩ na slamu na nyũmba nene mũno kwanja ithuĩ rĩu ngĩneneha slamu cia bunjwo rĩ twakaga nyũmba cia mĩrangi tũkamomora ũtukũ tondũ kanjũ nĩ gũka gũtũmomorera. Rĩu nĩguo ngũmba aturutire kuu na marori ma kanjũ agĩtũtwara Korogosho. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Na no ndirikane Ngai. No tene? Nĩ tene. Yarĩ thirikari yao? Ya Moi. Rĩu rĩ ũkĩrĩ haha tũtigane na cia ngũmba. Rĩu rĩ no waku ũrĩte? Nĩ mwanake wa mũirĩtu wakwa. Na mwanake ũcio rĩ etagwo Gideon Mungai. Na mwanake ũcio nĩ ndĩmwagĩte o kĩndũ mĩaka 3 ũguo. Na ngeretie gũthi kũmwetha na kũu tondũ ndatigĩrire magĩikara gũkũ Siramu ĩno ĩtagwo anga. Rĩu rĩ nĩ mwana wa nĩ mũirĩtu waku? Nĩ mũirĩtu wakwa. Mũirĩtu waku etagwo atĩa? Ndarĩ ho. Nĩguo etagwo atĩa? Etagwo Rose wa Ngari. Rose. Mwana aku Rose wa Ngari aku kana gaka igana atĩa? Arĩ mũnini no nĩ acokire ngĩmuoya ngĩmũtwara cukuru. Nake ithe ũrĩa wa mũciarĩte agĩũka akĩmũiya. Rĩu mathiĩ kũu nyamũ ĩyo rĩ kũu Kayole Siramu ĩyo rĩ agĩũka akĩorogotwo nĩ andũ aya kĩrĩa mareraga ciana iria itarĩ aciari. Nĩ agĩthire agĩtwarwo cukuru na agĩka atĩ na agĩthoma. Na njĩra kũhĩoirwo nĩ children's home? Ngwĩciria. Tondũ arutirwo moko-inĩ mao? Rĩu kũu rĩ nĩ kũu Siramu ĩyo maikaraga rĩ kũrĩ andũ morũraga kũu magĩetha ciana iria itarĩ na ũhoti. Kĩũria nĩ rĩrĩ arĩ moko-inĩ maku kana baba-inĩ ma baba ũcio wao? Kuoyo nĩ acio oirwo kwĩ baba wao. Alright. Aya na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka kana gaka nĩ gagũciarwo rĩ? Tuge
kena miaka we kena kindu 20 ni akinyitie 20 na ria muico ati wamuonete ri ndino ya kiria ria Islamu ri ya ino ya corona ri niguo akite kundora tandu ni atigiriire ndi murwaru no ni ndakihonete na ngambiriria tandu ni ndikirutaga wira guku tauni kiuria ni atiriri hindi yo ri ni guthoma thomaga ikane wira arutaga ni akimarite na akagia muiritu mutumia wa kuhikia koguo ni ahikanitie riu muiritu ucio maumite nake kuu uri anjiraga tandu ni agicokire agiuka gwakwa ni ndakunyita riu koguo ni mundu wari mugima na mundu wahikanitie haya na mundu uyu egwitwo Gideon Mugai na Gideon Mugai waciaritwo ni muiritu wetagwo Rose wa Ngari na cucu wanyue haha Margaret Jerry Gikonyo na muikaraga ku riu ku riu andigiriire Githurai agiku Githurai 44 tandu ni ndaumire kuria sawa cucu wanyue ikaraga Githurai 44 mundu gwitwo Margaret Jerry wa Gikonyo mundu gwitwo Gideon Mugai we niwe turetha na cucu we guikara ro hau twambe tuthomerwo news guikara ro hau na ndukarie na ndukoe thimu yaku ija ndi horetie good riu urekete thomerwo mohoro ni mundu gwitwo no mwariria Githweri tandu ndamenyaga Githweri tandu mundu ucio menake riu turoka kumwaria Githweri riu ucio mundu gwitwo Gideon Mugai koguo horere ro hau